kana we guku Kenya kana we na kuria thi cia kuraya riu ni twiroragirwo muno na njira ici cia mitambo ngwiciria andu ni makione kwirorera television no undu umwe na gukumenyithia Ngai ni akuonaga haraihu Ngai no arakuona indi agikorwo ni uranyona hari uri nake uria wakiumbire indo ici. Karibu sana, muthenya waku uma mwega? Muthenya wakwa uma mwega ndi murathime na ningwihoka ona aria magitinda makiruta mawira ma mithemba na mithemba makiinuka matandu arathime na andu mendekanite ni Ngai na ni ndamageithia na ndamarathimithia ringi. Thank you. Kwa ini mwega. Thank you muno makiria ona ndarathimirwo hau ukiri muthuri no nginya ona ni riu gukiringana na maundu maria magikoragwo ho no nginya nguthikiriria. Karibu sana thiini wa studio cia Kameme TV na muthenya wa umuthi tuguthio na mbere ni twambirie uhoro wigie kumenya Mugikuyu na guthie na mbere tukimenyaga mitugo yake uri ekaga maundu mikire yake ya maundu ona akorwo ni guthiite gugicenjagia Gikuyu gitigathira unduire ndugathira na no nginya hingo ciothe turigiritanagia na ruthiomi ruru rwa Gikuyu na nigio tukiugaga no nginya turwariririe torwa githira tugakiraga ciana atia niguo kiugo ona kiria kina bata aho nyite ni unduire. Unduire ni ati ni undu utuire uragukorire hau ukutiga hau na ugakorwo hau no tiko hau riu niguo unduire ni andu acio nikio kiugo kiu kinene na riu ndeto ici cia ni twanjiriithie na tugacicana hanini ni hambite tukauga ati ho haria kiambiriria na ninguricokeria bwana nene James Nene ngatho uria ndugamirire maita meri thiku iria itakoretwo ndiho ndi wira na gukunja ni okite na akanyitirira na ni twaritie uhoro-ini ucio wa gutuika ati ni twarire mwaro wega tukiuga mundu nigetha gugakinya ni gugakigea na kihikori na kihiko giki twambe tuge ati kihiko kia Gikuyu gitire kindu gikoragwo kiagite ni kigimana ni kiriku ona nikio kihiko kiria kiama tondu giki kingi tuthiaga gwika ona ta giki gia kanitha-ini kanitha ndiri kihiko ikoragwo nakio kihiko ni gia thirikari kana gia Gikuyu diga ni rwamenya uguo kanitha ikoragwo agent kana ni gutumikira tumikagira thirikari certificate yo ni ya thirikari mutungatiri no kunyitirira nyitagirira thirikari na record iyo itigagwo we kuri we wa thirikari newe ngigacokio wabici kwa thirikari riu Gikuyu ri ukiri kihiko gia uo ndui muthungu atanoka no kwahikanagio na ni agikorire andu Gikuyu maciaranite na makaingiha kigeria nginya na kumemenda no kwenda kuga ati nigetha tukinye uhoro wa kihiko ni andu ni tugite uhoro wa C3 uhoro wa chemistry kugucaniriria mwacamania na mundu gacoka guma kugucaniriria mukarora no mundu mitugo yake ri no ijonorithie kuria aciari akwa kana kuri rika riakwa kuma hau gakiuga na tondu ni ndona ni miega ri ni ndeheana ni uyu niwe ndathura niwe nguinukia riu kuma hau niho riu hagiukaga makinya mati ni kinya tondu ni ndatua itua riu ri reke ndimutware muci na riu hau niho turi na ndrenda twambe tuhutiririe uhoro wigie mwanake ni mamenyana ni magucaniriria no auga niwe uyu ndekunjambithia uyu ni ndaiganira riu ni tukiume hau tutwarithie wega riu reke ngwite mwarimu riu kiria kuri ni atiriri maita maingi ona kiria kirahitana ithiku ici ni ati andu aingi matiramenya ati kihiko giki mundu ndahikagio kana we niwe wagea na we niwe ukugea na muiritu na mutumia akiakugagie na muthuri no uhoro wa kihiko giothe ni uhoro wa muhiriga kwoguo uhoro uria wiho na wagirire ni gwikirirwo ni kumenya ati ndungithie undu ngutware ati unjire uyu ni baba wanyu na mamu wanyu na riu acio niwe mekwaririria ndeto cia kihiko acha ni uhoro wa muhiriga ona ndeto icio ingi tuguthi tukirikagia uhoro wa ruracio rukanagia kugurana kuguringanaga na muhiriga wa mundu kwoguo haha guthie kumenya mucie uthia ukimenya mucie nigetha ukimenye kwao gutari atia na kwindeto muiritu atangihota gukuhe kana mwanake atangihota gukuhe no wakinya mucie ri he ciuria ungiurio we utahotete kuria na ukuririo ciari ni magikuwi wega na ni moi miaramano ukira uria we ui we no korwo muroranire na mundu tauni na nduramenya ucio ri akoretwo ni mwari wa
tata wanyu warĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wahikĩte kũndũ we ũtarĩ wathiĩ rĩu nĩho athiaga mũciĩ nĩgetha wa mbere ũmenye aciari na aciari mamenyane mũcoke mũũrie ciũria iria ciagĩrĩire tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũkore atĩ mũhĩrĩga wanyu nawe matigũranagĩra nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya no we ndũngĩmenya ũtangĩamba gũgĩthiĩ mũciĩ tondũ rĩu wathiĩ mũciĩ rĩ nĩguo ũkũrio ciũria iria ciothe ciagĩrĩire nĩguo kwĩrwo maũndũ mothe marĩa magĩrĩire na nĩguo ona aciari megũkĩona kana mũndũ ũyũ no tũmwamũkĩre kana tũtingĩmwamũkĩra tondũ rĩngĩ wahota gũkorwo ndũĩ gũkĩragwo wendo nĩ ũtumumu wahota gũkorwo wĩ kĩndũ nĩ ũtumumarĩte handũ no mũciari egũkĩona none wega kana akorwo ndegũkĩona mũndũ ũngĩ akĩone mũhĩrĩga ũkĩone na ũguo ũgĩthiĩ kũu ndũngĩgĩthiĩ kũmenya mũciĩ wĩ wiki na ndũngĩthiĩ kũmenya mũciĩ ũkore andũ mareiki ũgũkora andũ a mũhĩrĩga mũthuri nĩ agĩraga mũthuri ũngĩ ndĩna ageni maroka rĩu hau nĩho magĩũkaga magagĩetererwo nĩgetha ũgakĩrwo mũki nĩwe woka na ũhoro ũrĩa mũrenda rĩu nĩguo mũkĩyaragia mũgakiuga kũndũ gũkũ gwĩ kĩndũ tũrenda na nĩ tuonete mũirĩtu wa gũkũ na tũmĩonete nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ nĩwe ũkĩrĩ na bata na ũhoro ũcio rĩu ndeto icio ciothe we nĩ ũyũ ũrĩa ũgĩkũyũ ũkĩrĩ cama ndeto icio itwarithagio wega atĩ ũkiuma hau umaga ũtarĩ na nganja atĩ nĩ wamũkĩrwo ũkoima hau wĩna gĩkeno ũkauma hau ũkĩmenyaga atĩ nĩ wahingũrĩrwo atĩ rĩu no ũke wĩke ikinya rĩa kerĩ rĩrĩa hihi tũkũhutia narĩo nĩ ũhoro wa kũhanda ithĩgĩ no rĩu harĩa ndũĩ hauma ũmenye mũciĩ ũcio ũhana atĩa ona kwĩ ndeto ingĩ hau kũmenya mũciĩ gũtũmaga ũkorwo ũkĩmenya mũciĩ ũyũ rĩ family history rĩ ĩhana atĩa nĩ kĩndũ gĩkwenda kũrũmbũiyo wega tondũ nĩ kũrĩ andũ mena maũndũ maingĩ mũno matahingĩtie mena mathirĩ maingĩ ma mũhĩrĩga na ma ũndũire na tũtanakinya ona kũhanda ithĩgĩ nĩmo mau ta mau for example ingĩenda twambe tũhutie mamwe ma marĩa makoragwo kaingĩ kũringana nawe to nĩ ũgĩkĩte maũndũ maya kwa ihinda iraya mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga mwanake agĩe na ihĩngĩca cia gũkorwo rĩu ũhiki ũcio nĩ warũgamio nĩ ũndũ itũmi imwe cia icio iria cingĩtũmanĩte irĩkũ gĩtũmi kĩa mbere nĩ ta ũrĩa tũkugĩte atĩrĩrĩ no gũkorwo mũhĩrĩga wanyu mbarĩ icio cianyu itigũranaga na ũgĩa kerĩ nĩ gũkorwo hihi mũrĩ amwe no inyuĩ mũtiramenyete rĩu gwanakinya handũ ũgathiĩ ũgakora mũthire na nĩkĩo kwendaga wamenya na mwatua itua mũtanathiĩ kũndũ kũraihu wambe ũthiĩ mũciĩ tondũ wahota kũrĩ mũndũ wathire njũĩ ndanaigua rũgano rwa na ti rũgano rũrũ warĩ ũhoro wa ma andũ mathire gũtwara kuga atĩ nĩ mahikania nĩ mathiĩ gũtwara ndeto mũciĩ magĩthiĩ gũtwara ndeto mũciĩ mũirĩtu nĩ mũritũ no magĩcoka kũrora rĩ nĩ cousin gwa cousin no matioĩ no nĩ waigua rĩu nginya hena mwana involved rĩu ndeto ĩyo rĩ nĩho hokaga hakagĩa na thahu nĩ hagĩraga nĩ ũndũ wa mĩgiro na kĩrumi indo icio ciothe rĩu nginya nĩ gwĩkĩrwo magongona mangĩ ma gũtũma gũthahũra ndeto ĩyo nĩgetha gũgĩthiĩ na mbere kana gũkĩrwo ũrĩa gũkwĩrwo koguo tondũ tũu tũtigacoke kũirwo na nĩ tũngĩenda ta athuri wona mwamenyana tũtiramũgiria mũmenyane tondũ mũrĩitha mũkũmenyana mũgĩthoma mũkũmenyana mũkĩruta wĩra mũkũmenyana mwacamanio kũndũ mũminũkĩre-inĩ kana patĩ-inĩ no mũngĩigua hena chemistry he ciũria cia bata mwagĩrĩire nĩ gũkorwo mwĩyũragia we wĩ waku ti ũhoro wa kuuga atĩ tondũ wĩ Mũkenya atĩ so aca wĩ waku wĩ wa Mũrang'a wĩ wa Kiambu mbarĩ cianyu ihana atĩa na nĩkĩo ta anake nĩkĩo tũramerwo na makĩruga maũndũ mamenye mũndũ amenye gwĩtambũrũkia wĩ Mũgacikũ wĩ Mũngarĩ wĩ mbarĩ ciao nĩgetha ndeto icio ciothe ciaingĩra na raini ũgakorwo ũkĩmenya rĩu wĩ umĩte nakũ rĩu no gĩthiĩ kũrĩa mũciĩ rĩrĩa ũgũkinya wanjĩrĩrie kũheo kĩrĩra kũheo ndeto cia we wĩ na mumĩte kũ na mĩhĩrĩga ũgũthiĩ ũkore nginya hihi ndeto imwe ũrerwo nĩ ũndũ nĩ hakinya ihinda rĩa kwĩrwo tondũ nĩ wonania wĩna ũgima na wĩna bata wa kũhanda mũciĩ rĩu koguo rĩ he maũndũ marĩa mangĩgiria rĩu ũngĩcokera ngĩkindĩrana atĩ maũndũ marĩa mangĩgiria ũhiki ũcio ũthiĩ na mbere nĩ mũngĩkorwo mwĩna ndĩra
hamwe nĩ mũnyitanĩire nĩ wanyita mũkorwo mũciaranĩirwo mũrĩ hakuhĩ mũno bamĩrĩ kĩ-bamĩrĩ thakame nĩ nyitanĩte nĩ ihutanĩtie. Ũndũ wa kerĩ no hakorwo he mũgambo atĩ mũtiagĩrĩire nĩ kuo mbarĩ ĩno na ĩno itingĩgũrana nĩ ũndũ wa itũmi cia mũthemba na mũthemba. Rĩngĩ nĩ ithaka moranirie matunyanire, nĩ kwarĩ na njũragano yarĩ na kũu tene na ndĩrĩ yahorohio, rĩu mũgambo ũcio ũtũire hau na rĩu haha nĩ example ndĩraheirwo nĩ mũthuri mũrata wakwa ĩrarĩ very touching. Ithiĩte makanjĩrĩria kũrĩo ũmwe kwa ũmwe nĩ mũrimũ wa mũthemba ũmwe, nginya we mwene areyũria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩathiĩ na mbere haha, akĩhoya rũtha thibitarĩ oime athiĩ mũciĩ akorie nĩkĩĩ, agĩthiĩ agĩkora kweri nĩ mũgambo warĩ atĩrĩrĩ nyina na ithe makĩhikania mathiĩ kũhoya mũciĩ, mathiĩ mũciĩ kũmenya mũciĩ, nĩguo merirwo inyuĩ tũtingĩhikania tondũ ithuĩ tũrĩa mau na inyuĩ mũrĩa ngati na tũtingĩgũranĩra. Rĩu magĩciria no itherũ makiumagara makiuga rĩu tondũ nĩ twaikara ta mwaka na nuthu na twĩna mwana rĩ, rĩu nĩtũthiĩ gwĩ baba rĩu ningĩ tũgeke atĩa, tũkamũrie ndeto ĩrĩkũ, tũkamwĩre rĩu no na takĩenda na twĩre rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ hatirĩ gũcoka na thutha. No mathiĩ magĩkorwo na nĩ hĩndĩ biũ tondũ rĩu nĩona rĩu nĩ mamũira nĩ maira mũgambo wake, mauma magari amaingatire agĩcoka akĩoya icembe magĩthiĩ hau kũu magereire, agĩthiĩ akĩenjaga akiuga mũrothiĩ na mĩri ya mĩkongowe. Rĩu ciugo icio ona akua citiathahũrirwo nĩ mũndũ, rĩu ciacokire kũmabuata. Ndĩna tũtigarĩtie ndagĩka ta igĩrĩ ũguo na mũthuri ti Peter, tũtanarĩkia ndĩna kĩũria. Mwanake Mũgĩkũyũ nĩ endana na mũirĩtu ũtarĩ Mũgĩkũyũ, ũhoro wĩgiĩ kũmenya mũciĩ? Mwanake Mũgĩkũyũ endana na mũirĩtu ũtarĩ Mũgĩkũyũ ti thĩna, no nĩ marehagwo tondũ nĩkĩo wonaga kwĩna nyokabi marutĩtwo ikama mathai-inĩ, wonaga maumĩte ikamba-inĩ na katharĩka. Macio mothe gũtirĩ kĩndũ gĩkũgiria mũtaratara ũrũmĩrĩrwo. We warehe we wamũrehe aciarwo kwanyu kana atuo wa kwanyu, no ũngĩgĩthiĩ na kũu mũkĩmenye airĩtu a Gĩkũyũ nao nĩ marakĩendwo nao makĩhikio nĩ anake a Gĩkũyũ, no kũmenya mũciĩ no mũhaka tondũ no kinya ũgĩthiĩ ũkĩmenye nĩ kũu moimĩte. Rĩu hĩyo ona ndĩra nĩ ciakĩraihanĩrĩria, no kũrĩ maũndũ marĩa magĩrĩire nao nĩ gwĩkana nĩ ũgũkĩbatara onawe ũkĩmamenye nĩgetha ũkĩrwo rũrĩrĩ rũu kana kabira ĩyo rĩ nayo yendaga ũũ no kũmenya harĩa mũciĩ for sure ũkoragwo ũrĩ wa gũtarĩrio atĩ ithuĩ rĩ nĩ twagwĩtĩkĩra gũkũ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere rĩ twĩkaga ũũ no ũngĩ. Thengiũ mũno mũthuri ti Peter Mũnga, wanjĩra nĩ mũcani mũnene, mũcani mũkaru, Secretary General Gĩkũyũ Council of Elders. Kĩu to Gĩkũyũ gwandĩka nĩ gũcana. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri? Mwĩroreri nĩ kuga atĩrĩrĩ, anake ĩtĩkĩrai gũcoka mũciĩ harĩa mũkorie kĩrĩra kana mũndũ ũcio ũrakũgucĩrĩirie rĩ, no ũcio ũronire mĩtugo yake nĩ mĩega, ndĩgũconora baba wanyu kana mamu wanyu na ndĩgũconora arata aku rĩ, nĩ ndĩra ciao na cianyu nĩ ikuhanĩrĩirie na no mũtwarane na no mũthiĩ na mbere mũthondeke mũciĩ. Rĩu aciari nĩo mena kiugo kĩa mũico na mũhĩrĩga wanyu, tiwe we. Koguo ũthiĩ wĩna open mind kana wĩna meciria mahingũku atĩ ũngĩrwo ca wĩtĩkĩre, tondũ ndũngĩrwo ca hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Thengiũ tuma na mũthuri ti Peter Mũnga ũrĩa nĩwe mũcani mũkaru kĩama-inĩ gĩa Gĩkũyũ Council of Elders. Kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka mũthenya ta wa ũmũthĩ aramenyithia tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhanda ithĩgĩ, koguo ũkoya karamu na karatathi tũcemanie oro haha tondũ nĩ tũgagĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhanda ithĩgĩ. Nginyagia hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũtambũrũko wa mohoro hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra kwĩrorera Karavishoni ya Kameme TV kũrĩa rĩothe matũma mũbango ũyũ kinyanĩre, tukamacokeria ngatho na kũrĩ we tũgagwendera ũtukũ mwega. Ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ cia rege, nĩ kũrĩ tabarĩra ya rege ya gũkũ gwa Kameme TV, na nĩ ndĩrakĩona nginya DJ othe mainaga moete kara kamwe igũrũ na ndiũĩ nĩkĩ nĩ ndĩmoria. Kwaheri, njĩtagwo Gĩcibo.
Minus family, we wish you happy Valentine's.